Taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩkuo thibitarĩ wa Kenswed ciana cia thukuru itiganĩte o hamwe na anyiti itemi angĩ matabanĩtie kambĩini ya ũtheru wa magego. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ mathĩna ma magego makoretwo magũmĩire ciana na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩrĩre, maĩ ma cumbĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mĩaka ĩno tũrĩ ciana nyingĩ nĩcio ci thĩna wa magego nĩ ũndũ wa lifestyle changes mĩrĩre-inĩ. Tene tũtionaga cukari raithi mũno, no rĩu cukari andũ nĩ monaga, ciana nĩ irakinyĩra thuiti, mĩthuguiti na indo icio cigatũma magego mathũke mũno. Koguo lifestyle nĩ ĩcangĩte mũno magego ma ciana gũthũka. Ukiangalia katika kaunti ya Kajiado maji yana chumvi, na unapata for the last 5 years Kenswed has been reaching out to the community and also especially the schools. So unapata one of the main reason why we are doing this is to ensure we reach our Kajiado county and also support the children who have the teeth issues, the discolorization and also cavities. Kaunti-inĩ ya Kajiado, kambĩini yegemainie na ũtheru wa magego ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na mũno kũrĩ ciana nĩguo kũmahotithia gũthoma matarĩ na mĩhĩnga ya gũturwo nĩ magego. Saa zingine tunakuwa na cases za watoto ambao wako na cavities kwa meno, na kwa sababu ni hiyo inatokana na kwa sababu ya kutobrush, kwa sababu ya continuous stay ya food kwa meno. So unapata saa zingine kuna watoto ambao wako na shida ya a lot of pain wakati wako na toothache, and I feel hii campaign itapunguza some of those incidents. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, gĩcunjĩ kĩa aikari a Kajiado mahũthagĩra mĩtĩ gũkinya magego mao, na kũringana na anyiti itemi, rĩu ihinda nĩ ikinyu mahĩmbĩrie ũthambia wa magego kũhũthĩra ndawa na mĩkinyĩ ya kĩrĩu. Maingĩ ithuĩ na tũtiĩ ũhoro wa brush na toothpaste, maita maingĩ tũtuaga mĩtĩ andũ aingĩ na ũgakora nĩyo tũrathambia nayo magego, tũrekinya nayo, no nĩ tuonaga mĩtĩ ĩngĩ nĩ mĩega tondũ nĩ habo, at least ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũikara tũkĩbrushaga tũgĩkinyaga magego all the time nĩgetha tũhote kuepukana na mĩrimũ ya magego na tũige magego maitũ me matheru. Harĩ maya mothe, muoroto nĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciacokereria riri wa magego mao marĩ irathi-inĩ nĩguo kũmahotithia gũthoma na njĩra ĩgwete. Advocate for children's oral health, school going children, it is very, very important because when children have peace of mind, there is no pain, then they do not have interference in their studies, they have full concentration in class and even in school. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.